Tire na mwitwa ukiugo kauro kabatigirira wasumbu nenda ukanda liganira itwamba ciakwa ciothe ikoimo mauno wasumbu nenda ukanda liganira itwamba ciakwa ciothe ikoimo mauno ikioro gijikeyoya tuthikane mura mithaiga nkoikirie mahoya ni tutindikane tuone nukuma ugucuna kuo waku ngwiroreire kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya eni maya gavana wa Naikuru Kenneth Wambugua wasumbundika inamirira saitani dutetwo gwitikia nima na kuhoya ona ngoma ngikorwa hana kilima bingi mwitikiria komie rwaru gwakwa turo sinaga kirasi ugithiriba bingi mwitikiria komie rwaru gwakwa turo sinaga kirasi ugithiriba ikioro gijikeyoya tuthikane tumura mithaiga nkoikirie mahoya ni tutindikane tuone nukuma ugucuna kuo waku ngwiroreire kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya Jogono wa the big bros no ready anguo thank you Bibilia ifuku ria thaburi 35 nginya 40 ni aritie wegono wa anyariri maro ana Mungu mumbure ni ruo au nithie iroto ciene sonokai maro ana Mungu mumbure ni ruo au nithie iroto ciene sonokai ikioro gijikeyoya tuthikane mura mithaiga nkoikirie mahoya ni tutindikane tuone nukuma ugucuna kuo waku ngwiroreire kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya Mheshimiwa Kiuna uliokuria Njoro kia mugunda wakwa no kurura mahiu makwa mau no kuimbia mahatha miaka ya itoka ciakwa no kwanduka ithima ciakwa no gutherera kiguo thank you Ngai wakwa nduri wa njonora ithima ciakwa no gutherera kiguo thank you Ngai wakwa nduri wa njonora ikioro gijikeyoya tuthikane tumura mithaiga nkoikirie mahoya ni tutindikane tuone nukuma ugucuna kuo waku ngwiroreire kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya kiugo Ngai ni ndemwa inya kiri inya Nganga Francis salimia mugwaro kiranga sana Samwa Transco wiroria ndutago guturaga naki kiheo giakwa tita giaku ndungiina
ndarathimwo nĩ Ngai ndũngĩona toro ndũngĩgiria maguta matherũkĩre Daudi oimĩte rũruma gĩtherũka ndũngĩgiria maguta matherũkĩre Daudi oimĩte rũruma gĩtherũka ikĩoro gĩtĩ kĩoya tũthikane tumũra mĩthaiga ngũikĩrie mahoya nĩtũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuo waku ngwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai kĩrĩ inya mayao Madam Tabitha ũrĩa kũrĩa Kerache industry ya Naivasha wĩra kũrũgama ona kũrũngara nĩ Ngai we mwene Subukia PNM Wamukalia Mheshimiwa wa Kagera Sikiza ngita Wagatete Salimia Watabe sana akiwa Nyahururu